Just to reflect. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa vamwe kĩa atongoria a ndini itiganĩte maugĩte ona thengia wa gũkorwo na kĩthurano kĩa thayũ mwaka ũcio ũrathirire, atongoria thirikari-inĩ mathiĩte makĩaramagia mwanya wa ũiguano makĩũria President William Ruto kuoya ithenya rĩu rĩa kũnyitithania mũingĩ. Tunamweleza rais wetu kwamba amechagua na amechaguliwa. Tunatambua kwamba na majukumu makubwa, kwa hivyo ashikilie hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali mbali, hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, sio wachangie matatizo. Na kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ibubokanio na makũmbĩ ma maũndũ matiganĩte ta ng'aragu na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, atongoria aya morĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũrũgamia mũbango wa mĩrũrũngano amu Akenya aingĩ nĩ mekũthiĩ hathara na gũkuithio mũrigo ũtarĩ wao. Ũhoro wa mũtongoria wa upinzani niwe Raila Odinga atĩ ecirie rĩa kerĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano. Nĩ tũrona nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa kũririkania thirikari maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya gĩthurano, no ũhoro wa mweri twendi na kũharĩrĩria ũhoro wa mass action kana demonstration icio, nĩ tũramwĩra aciĩcirie rĩngĩ na ecirie ũhoro wa kũiguithania na mũrunawe president na atongoria arĩa angĩ bũrũri-inĩ, tondũ tũtingĩenda kũgĩa na inegene kana mbara ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ andũ arĩa mena mathĩna ma ng'aragu na mathĩna ma high cost of living magĩe na thĩna ũngĩ wa gũkorwo atĩ nginya matirahota gũthiĩ mawĩra. Hoya ritũ nĩ atĩ o tũkĩtaraga thirikari nĩ mekũigua ũtaro wa atongoria a ndini ciothe, na kũngĩkinyĩrĩra gũtigũkinya hau rĩ, na ithuĩ tũgũcoka tũcoke gĩikaro gĩkĩ gĩkĩ ufungamano nĩkĩo gĩikaro gitũ kĩrĩa tũngĩũka tuge nĩ tugĩte maya na maya na matirũmĩrĩirwo, nĩgetha tũmenye the next course of action. Atongoria morĩtio kũthingatithia thayũ nĩguo mabote gũtua matua marũngĩrĩru matangĩbinyĩrĩria mũingĩ. Atongoria a ndini maugĩte wĩra mũnene wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũnga thirikari ĩgĩka ũru kana ĩgĩka wega, makiuga matikũnoga nĩ gwĩka ũguo o nginya rĩrĩa kũrĩkorwo na mogarũrũku. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya Ufungamano kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.